Oro mwaka ene nyũmba cia gũkomborithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moragwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca kumana na ũramati mũru wa nyũmba icio. Karibu tũmũreke ciĩgiĩ bata wa ũramati mwega wa nyũmba cia gũkomborithia. Njĩtagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Mũrĩega athikĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Abel Marite. Nyumĩte kũrĩa na nyukie tutaga wĩra wa manage property, waka, kwendia mĩgũnda na maũndũ ta macio. Harĩ mũndũ ũtoĩ hihi property management nĩ kuga atĩa na njĩra hũthũ no nyende mũtarĩrie nĩgetha akorwo agĩtaũkĩrwo? Ũhoro wothe ũrĩa ũkonainie na kũrũgamĩrĩra properties, that is manyũmba, nĩ ũthiaga mĩgũnda, nĩ ũthiaga kĩndũ gĩothe gĩakĩtwo kana kĩndũ gĩothe gĩtũmagĩrwo nĩ mũndũ gĩkonainie na tĩri na kiumĩte tĩri-inĩ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ gũka warĩkia gwaka tũkaingĩra kũu tũkarũgamĩrĩra nyũmba icio, tũgetha tenants makaingĩra thĩinĩ wa nyũmba, tũkamahe lease agreements, tũkarora nĩ makũbuata mawatho mothe marĩa maringaine na maũndũ ma tenancy. Tũgacoka kuma hau nginya rĩrĩa makainda gothe karĩa marĩikaraga kũu, tũgakorwo tũkĩrora atĩ matirathũkia nyũmba ciaku, tugakorwo tukirora ati onawe nduramahĩtĩria. Ũramati wa nyũmba cia gũikara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩ ngũrani nene ũkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Mawatho marĩa mathugundagwo nĩ mbunge ya oro bũrũri nĩ maheanaga mwerekera ũrĩa ũkũhũthĩka nĩguo kũgitĩra mũkombori na mwene nyũmba. Koguo nĩ gũkora wa mawatho marĩa marũgamĩrĩire nyũmba thĩinĩ wa bũrũri ta wa Kenya na marĩa marũgamĩrĩire bũrũri ta wa Britain ka bũrũri-inĩ ta wa America nĩ tofauti mũno. Kenya kaingĩ ta rĩu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, mawatho maingĩ matinyitagwo na njĩra nditũ ta ũrĩa manyitagwo mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ gũkora ta rĩu ũndũ, for example, kũrĩ maũndũ ta ma discrimination. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũima nyũmba yaku atĩ tondũ nĩ arenda gũkombora. No ũngĩũka kũrĩa watho ũtanyitagwo na njĩra nene, ũkoraga kũrĩ mũndũ uga gũkũ gwakwa gũikaragwo nĩ ana. Mabũrũri maingĩ ũndũ ta ũcio mana gũkũ nja ũngĩgwetwo, like particularly America, Britain, mabũrũri macio, ũgũkora nĩ ũndũ mũnene mũno ũngĩtũma nginya president wa bũrũri ũcio agĩe na ũndũ wa kwaria. Right. Twanona andũ hihi tenant kana mũkombori thutha wa kuma nyũmba landlord akaga kũmũcokeria mbeca cia deposit. Hihi nĩ kũrĩ watho ũgitagĩra tenant kumana na thĩna ta ũcio? Nĩ harĩ maũndũ merĩ, kũrĩ kũrega na deposit na kũrĩ harĩa hokagĩra landlord. Na pia harĩ handũ hakoragwo na tenant haha. Ũndũ wa mbere, ũngĩona landlord ũkomborithĩtie nyũmba, watho abatiĩ gũcokeria mũkombori wa nyũmba deposit yake immediately angiuma nyũmba ĩyo, angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ athũkĩtie, nĩ arĩhĩte maĩ, nĩ arĩhĩte thitima na ndarĩ na balance ya rent, abatiĩ gũcokerio o kahinda o kau aroima nyũmba, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kana angĩheo kahinda gatigakĩre mũico wa mweri ũcio ndũbatiĩ gũkĩra atĩ ũkomborithagie nyũmba ya mũndũ ũkoya deposit ya kerĩ na ndũracokeria ya mbere. Ũndũ ta ũcio ndwagĩrĩire gwĩkĩka. Pia harĩ handũ hokaga thĩna wa tenant, ũgakora nake tenant nyũmba ya mũndũ athire rĩngĩ na rĩngĩ, nyũmba yarĩ njega akenjia gwakia mwaki wa makara, nyũmba ĩhuana ndogo, kana ũgakoraga atũraga kũu kũrĩ indo athũkirie, bulb holders nĩ arutire nyũmba na arenda acokerio deposit. Koguo haha harĩ na balancing ĩbatiĩ gũkorwo ho. Tenant abatiĩ kũbuata watho, landlord abatiĩ kũbuata watho, na mũndũ wothe ũtaracokia mbeca cia mũndũ ta cia deposit nĩ kũiyalaia. Na nĩ kũrĩ watho Kenya onaguo ũrũgamĩrĩire ũndũ ta ũcio, na tenant no athiĩ watho-inĩ auge watho mũrangĩre nĩgetha acokerio mbeca ciake. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Kĩamũthia nĩ tondũ wa mahinda, Bwana Marite, nĩ ũhoro ũkonainie na mogwati marĩa mokanagia na hihi mũigithia kana mwene nyũmba gwaka nyũmba ciake agacoka agakorwo atĩ we hamwe na famĩlĩ yake nĩo marĩa manage, no matendete mũndũ external wa kũmanage indo ciao. Ũgwati ũrĩkũ mangĩcemania naguo? Mũndũ wothe wĩ managagĩra property nĩ anjiguo mũthĩ, gũtirĩ ũndũ wa hatari nginya niĩ ciakwa ndingĩmanage niĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ hatari gũkĩra kwĩmanagĩra nyũmba. Tondũ one, tũmaũndũ basic, andũ marĩ kũmenya nyũmba nĩ yaku, mokaga kũrũa gũkwĩra ciana ciao ũrĩa aramba gũcirĩhĩra bithi, akanjia gũkwĩra kũrĩ mũndũ wao ũrarwarĩte,
kuri mbeca ndanahota kurehe rita riri ugakora mbeca ciaku itigukinyagira rĩrĩa ciagĩrĩire tu urikoraga rimwe nawe ko ni wora manage bara ciana ciaku rimwe urikoraga ona kuri tondu ciana cio tihananaga kuri o mwana uthire na kuri anengerwo mbeca riu we wikinyira mbeca ciaku already mwana ni oganirie ugakora relationship yaku na tenant irathuka tondu wa ciana ciaku kana tondu ringi wa mutimia hatina centralized way tu agent uwe wira wake ni ahotaga kuorganize maundu wega na agatumira technology tondu thima ni mahinda ma technology ku make sure mbeca ni cionganio wega na nginya we ni wona report njega ako wina mbeca irabati kuriha bengi na kuhota kuorganize kwa iro moumire igaga mbeca na hana ni akuhota gwika maundu macio mothe nowe ungetwika we nowe wakire nowe orerangira kuri mawatho nginya utoi ma nyumba urikora ni muthitanganire mukajia kugiana na tenant we obatie kugia na thayo uthi gwa kaingi nigetha nacio unengere agent uyu na agent batie kuhotithia kukunganagia mbeca ciaku ire hamwe tondu ukionganirio ririhagwo mweri imwe ni mundu umwe uronge agakuriha mweri 15 uronge agakuriha mweri 30 handu ho woe 200,000 hamwe woyaga 5,000 20,000 30,000 ndukamenya nyumba yaku irihaga mbia cigana koguo rikoraga ndurahotwika mundu urateithio ni investment yaku ya nyumba koguo undu uria mwega ni etha agent mwega munengere wira waku arute nigetha nawe ugo no hote kwika maundu mara mangi no hote kuonaga mbeca ciaku uria ihuana no hote nginya kugia na mundu urikinyagira andu aria maraga kuriha handu haku gutura ukagira thaa 11 kuringariga mirango ya andu uguo niguo batie gwika right ni ngatho muno Mr. Marite na ngwiciria ni manyita na mataukirwo na hau wagweta you cannot have your cake and eat it wana waka manyumba manengere andu nigetha makorwo makimanage nigetha biacara ikorwo iri njega asante sana murori ngwiciria no wakiiguira uria guthiaga wona wajaka nyumba gaku waka handu eta mundu ungi amanage nigetha acokanirire mbeca ciaku ci hamwe ciothe uhota gwika undu unje guteithia no tumae ndĩranyũra o tũnini na nĩ mamethutha wakwa ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho.